Nĩ mũrũrũngano wa thayũ itũũra-inĩ rĩa Uthiru mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Nairobi. Aikari magĩtetia kuongerereka gwa biacara ya njohi iria maugĩte nĩ thumu, kuona makĩria ma anake ana nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa kwĩrĩkana kũhũmbũta njohi icio. Njohi ici nĩ cia ibango, nĩ mũndũ ũtarahota kuona mbeca cia kũproduce njohi, koguo arethondekera gwake nyũmba, agathiĩ akagũra tũrĩmbũ, akarutithia magastiki, nayo nĩ thumu. Thĩna witũ nĩ njohi haramu, na nĩwe roraga ciana citũ. Mwanake ũcio ũrakuire nĩ mwanake wakwa, mahetwo marĩa mahatha. Ruo no cio ũngĩ no aranyona no ndĩramũkanda. Rĩu thaa ici aima mũrĩu. Aikari acio marenda honge cia thirikari nene na iria cia kaunti kũnyitanĩra na kũnina njohi icio narua na mĩtũkĩ, kwaga ũguo makĩruta mũkana wa kũhinga irabu icio. Nĩ twaumĩra tũrĩ andũ Uthiru na nĩ twarega njohi ici cia ibango, na kwĩna irabu cihingũrĩtwo cirahingũra rũcinĩ tene thaa ĩmwe, mũndũ no one handũ ha kũnyua njohi. Ona ngoro cina license rĩ, thigari ciũtũkaga cikoya mbia na cigathiĩ. Koguo rĩ, nĩ twarega. Kũringana nao, maugĩte irabu iria irakũrĩkana kwendia njohi thumu ihingũrĩtwo mũciĩ-inĩ mũgarũ na watho wa njohi, ũguo magĩkũmithia na njĩra nene rũhonge rwa borithi. Ithuĩ tũĩte nĩ irabu ciakoragwo town center, rĩu to Uthiru, kũu nĩkuo twakoraga irabu. No rĩu ici ciũkĩte nginya mĩciĩ-inĩ rĩ, ici nĩcio iratũninĩra ciana. Tũ ciĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ, na ũramũkomborithia nyũmba nĩwe mũru, tũrenda mbeca. Oho nĩ mokĩrire atongoria ao othe makiuga nĩ mamatiganĩirie kuona ona thengia wa kĩrĩro kĩao kĩa ihinda iraihu gũtirĩ ũteithio monete kuma kũrĩ o. Tukageria gukinyira OCS wa Gabete, MCA witũ na MP witũ KJ, gũtirĩ mũndũ ũratũigua. Othe marauga they have done their part. Rĩu tukarigwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa njohi karĩ kĩ gĩkĩ maheagwo atĩ o mũndũ arauga nĩekĩte, ararega gwĩka part yake nĩkĩ? Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ kana kĩrabu ona kĩmwe kĩhingĩtwo ona thengia wa riboti ya arĩa makuĩte kuonania atĩ ikuũ ciao cicũngĩrĩirio nĩ njohi thumu. Ihoya rĩa aikari a mũhaka-inĩ ũyũ wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu nĩ atĩ honge ciothe nĩ ikũigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra njohi ĩno thumu nĩ yakinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.